Matura ma Leshau na Kiriita ni gatagati-ini ka matura maria makoragwo momeirwo thiini wa gicigo kia umbunge kia Ndaragwa. Gukirio mibango iria ikoretwo igitabanio ni thirikari nene ya utambia wa maai ni urikitie gukinyira aikari a guku. Miberethi ino ya gutambia maai ni hete aikari a guku mwihoko ati nima nimeherano na thabari cia gwetha maai. Kuma rucini kainde mwere 40% hari igana rimwe 40% yuzagirwo gwetha maai. Mubango uyu uhuthirite kigina kia muigana wa ciringi milioni 3 kuma kuri milioni 90 iria ihetwo thirikari ya kaunti gutambiria aikari a matura mothe ma kaunti maai. Ungithina guku mbuyu ni uiguagira kinya atumia tha ni uria mundu arathi kundu kuraihu kuona maai. So mbeca cia mbere governor kuheo ni national government arehire kuria driest in the county na tukuthira milioni 3 na magana 540,000 3.54 million ciawiro na icio no kionjo tu. Icio niki iyo ni kionjo peke yake. Ndio twathie kwa PS wa maai kuria agiture gutwe milioni 80 tukimwira icio ti jiganu agituhe 96 tukimwira icio ti jiganu tukogero 40. Urimi na mahuthiro ma mucii ni maundu maria matanyitwo kuguna aikari na tabarira ino iria iratambio matura-ini matiganite ni thirikari nene. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani.